wa mbere kuhamurithio kuma kiama-ini kia ODM akirikana kwagarara mitaratara ya kiama kiu ni mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa, ona gũtuĩka kuhamurithio gwake gwokire kumana nawe kuoneka mĩcemanio-inĩ kĩhĩri marĩ na munini wa president akimuhurira ndebe ya karirũkia giturwa kia atongoria mwaka-inĩ wa 2022. 2022, God willing, is William Samoei Ruto. Kageri gaka riu niko kagereirio gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok, uria ukoretwo ari munini wa muikariri giti wa kiama kia ODM kwa ihinda iraya. Yule ambaye alikuwa naibu mwenyekiti haja kuwa akijitokeza kwa ajili ya mikakati ya kukipa chama chetu nguvu. Aingĩ marauga Nanok ahamurithĩtio kumana nake kuoneka marĩ mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte na munini wa President William Ruto, ũrĩa nĩ thũ nene ya kiama kia ODM kĩũteti. Kiama kiu kũhetũkĩra kanjũ yakĩo ya wathani gĩkiuga nĩ akoretwo akĩanĩrĩra gũgĩtirika. Na sisi kama magavana wa Rift Valley tuko watu 14. Wakati huu tutatembea pamoja barabara moja. Kwa sababu wakati huu Kenya inamulika Rift Valley kuongoza Kenya. Na hatuwezi kukosa watu ambao watakuja kushikilia chama na kuweza kukiinua. Nanok akoretwo ari gĩtugĩ kĩnene kia ODM rũgongo rwa bũrũri kuria ahotanĩte gĩturwa kia gavana na tigiti wa kiama kĩu maita merĩ, na harĩ ambunge 6 wa kaunti ĩyo 3 ni a kiama kia ODM. Tunajua kwamba haswa katika kaunti ya Turkana ODM bado ndicho chama ambacho kinasema kule. Riu giturwa kia Nanok kiama-inĩ kia ODM kĩiyũkĩtio nĩ mũmbunge wa Loima Jeremiah Lomurukai. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.